or we increase. Nĩ gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti kĩrĩa kĩhete magavana mweke wa kwĩyaria harĩ muigana wa kigina kĩrĩa ũngĩenda gũthukĩrwo. That about 47 counties. Kũrĩa Kanju ya magavana yendekithĩtie gũthukĩrwo muigana wa ciringi mbirioni 536.8, muigana ũrĩa nĩ nyongerera ya makiria ciringi mbirioni 100 rĩa mirongo na gũkĩringithanio na muigana wa mwaka mũhĩtũku. Using the constitutional principle here, even if you were to give you 15% of what is the current projection, revenue projection, you will not be able to get 400 billion. Actually, 15% of 2.63 trillion, which is the current revenue projection, what you would actually get is 3.391 billion. The number that you have given, the 536, is not having a broad-based consideration. The pronouncement by Raila Amolo Odinga of 450 billion. But the items which have been listed are very specific, and again based on the specific items. Magavana arĩa makũrũgamĩrĩirwo nĩ gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kigina Kanju-inĩ no matarĩria mũrigo wa mahũthĩro ma kaunti gũkorwo wongererekete na ũguo makĩbatara nyongerera ya kigina ha makĩruta mahĩtia rĩendekithia rĩa kũmakundereria kigina kĩao o rĩrĩ thirikari nene ĩthukĩire kigina makiria. The incremental amount we are talking about cannot even cover the expenses which have come in after the DORA Act of 2024. And the reason why we are trying to itemize this is just to demonstrate that the budgeting process should be activity-based, not just giving a block figure to counties of 4 or 5, and then naambia counties mjipange. Ona kũrĩ ũguo kamĩtĩ ya ugai wa kigina ya ciarĩ yaitĩka kũregana na mendekithia ma magavana kũrĩa yendekithĩtie kaunti ithukĩrwo muigana wa ciringi mbirioni 417, ciarĩ kiuga ũyũ nĩguo muigana ũrĩa mũkinyanĩru kĩwatho na ũratwarana na ithabu rĩa kigina kĩrĩa thirikari ĩgũkorwo nakĩo. This year it may be a little difficult because we looked at also the economy, the way it's performing, and it's our economy. So we thought 417 will be okay. We are here supporting devolution. The other time again, Senate were the ones who went against our recommendations. So the last one, National Assembly went against our recommendations. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mbunge mahoya kaunti gwĩtĩkĩra gũtwarana na ũrĩa bũrũri wĩikaire kĩmbeca, rĩu makĩendekithia atĩ kaunti ciĩtĩkĩre gũthukĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩngĩoneka kwa ihinda rĩrĩ. Ĩndĩ magavana makĩerwo makĩni makiuga kũnyihia kĩgĩna gĩa kaunti nĩ ũndũ ũngĩtiga ũgayanio wa mahinya hatĩka-inĩ nene. Don't you think it's only fair that we suffer if we have that fall, we suffer the cut together proportionately, and at the same time if we have good harvest, we also suffer the goodies together, as long as we don't go below the constitutional limit. Ndereti ĩngĩ yumĩrĩtie nĩ ĩgiĩ kuongerereka kwa mathirĩ marĩa thirikari cia kaunti irĩ namo kũrĩa aheani a motungata na endia a indo ha Ndugamano ĩkĩyumĩria kumana na mendekithia ma mbunge mate mathirĩ maya makarengagwo kĩgĩna-inĩ gĩa kaunti mbere ya kĩrekereirio kaunti-inĩ nĩ rũhonge rwa kĩgĩna. Any pending bill that has been certified and properly supported should form the first charge in terms of prioritization of the payments. If you say to pay at the source, then basically what you are saying is that the National Treasury starts managing and paying pending bills for counties. Hadi ni Kameme TV, Retora Koni Bataru wa Mwagi.